apana machezo ni tondu Ngai ni ahuthagira andu ake ithuothe tukuruta wira uyu tutigirire ati kihoto kia mutumia ni kioneka ona ningi hario macira mange makoretwo me pending na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu ni arathi na mbere na kuhingura njira na kihoto no gikoneka. Riu ni ndirenda gutwara imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi na nguririkanie ati kambuni gugutungatira na nikio ndenda gugutuma imwe kwa imwe branch iria o yothe ungienda either ni Kasarani, either ni kure kundu gugitwo Kiambu Road, either ni kure kundu gugitwo Thika, Kirugwea, guo Thika na kuria turathire karatina thie wigurire rangi na wagura rangi kana thimiti na indo icio ingi ciothe ni uraheo discount oho kwena gift vouchers. Araniria na Muthokijo Hardware ukorwo wi mundu wi mbere. Asante sana. Ni gugutigange kwira ati thoko ya nduthi ni kuhingwo 8:45 na thoko iyo engi uririkane ya nyumba iho na ya ngari. Ndenda gutuma imwe kwa imwe kwithukira M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa bike ucoke wikire bid yaku ucoke wikire amount ciringi 20. Ungigura bid inya njega cia nduthi uraikira theinie wa nyumba direct. Ukaheo nyumba na nyumba ni 2 bedroom na ni ya thogora wa ciringi milioni 6 thiini wa gated community thiini wa Tatu City kundu ringiraga na kandi njega. Andu makienda guka gugucerera no ukurirwo na kandi electronic card igathie kahihinya haria akaigira oko ndari nayo riu akaikara hau no umugirire. All right, tuthiete oro wega na gwiciria ni ndirenda guthie mwena uyu ungi riu ndekuo guo wa Dhahabu Land Limited makuhariire mugunda kuria mwene wa Nanyuki na ni kilomita 20 kuma Nanyuki town na kundu kuu ni kundu kwega 50 by 100 ni thogora ya ciringi 170 icio ukariha ciringi 50 icio ngina mieri 6. Dhahabu Land Limited magikinyaniria kioneki giaku na namba ya Dhahabu Land Limited ni uraharurukirio ni mundu ogwitwo Nika Jim bas. All right, riu ngiuka ndireka guka kuneana mbeca chano mbeca icingi 600 no icenjie itura ria kwanyu muno ikio ndenda wewe thimu yaku uigire thiini wa M-Pesa paybill number 878818 maundu maku maikare me chonjo 878818 account name andikaritwa Kameme amount ikira ciringi 100. My sister kivoi ni thengi ni tondu wa message yaku rucio umaririkanie harambe ni ya Sunday ni rucio na twina harambe haria kwa maitu mukuru kwa mami mukuru baba gice arina tumia igana riu no ari angana ari na 3 umwe agathia mukorereire no ndikeigua ni kum riu gwiciria kionanga guku ni kuhiuhire bana athuri atere ni marwaga na riu tugitiguo riu eri nake maitu njeri agicoka akihuruka riu umwe ni gutigarite Rucia wa maitha wa giceha ndakore ni arakoretwo ta kuigua wega tukigia na bill yari nene muthenya wa rucio tugathi gutukania ingotore haria gatukuyu niguo tukorwo but by the way aiko we mrata wakwa ni mundu ni aremagwo ni kwitanira undu ka we mrata wakwa rucio ndina harambe ungijikiriria kindu no hotethie ndugame ni njuge ni Man Nyari hamwe na aratakwa ni ndarugama na ici niguo turikie bill iyo maito agiki atia tukirikie uhoro ucio no Ngai ni amutaithĩtie tondu tha ici ni aiguite wega. All right, kuwa aiko we mrata wakwa na ina kathimu gakwa ndina harambe rucio mundu ni aremagwo ni kwitanira we undu uria gwikari ndukijikiriria rucio gahota kurugama ta mugeni wa gitio we na dafu eni bas. Thank you so much. Mwena uyu ungirenda guthie kwi muthuri wi ha mwanake we mwega uhoro waku mwega muno witagwo Daniel Wangai Wangai tajira atiriri
niki gikureheta guku gwa Kameme kayo ka muiki? Kutafuta wazazi wangu ama mtu wa familia. Yeah. Tutaenda kama tunachanganya Kikuyu. Wajirire Gikuyu ni uigua na ukaria. Na ukaria. We mwega. Nakwega muno. Yes, riu ati urera andu anyu. Wewe korire ku? Korire Shukuru Solid Rock Eldoret. Eu 2007 hede ya bara shukuru ya shinwo. Sasa hapo ndio nilianza kupotea jeli, nilikuwa nimeafektiwa kwa shingo. Nikajipata niko Jomo Kenyatta Hospital. Kuafektiwa kwa shingo? Kulifanyika nini? Nilidungwa na mshale. Na mshale? Shule ilichomwa? Shule ilichomwa. Hiyo shule ilikuwa inaitwa Solid Rock Academy. Solid Rock Academy. Egeshinwa. Mwali nao? Tulikuwa watoto wengi na nilikuwa na my sister huko. Your sister etagwa atia? Jane Wambui Gathi. Jane Wambui Gathi. Wena etagwo Daniel Wangai. Nilichukua ID nikaongeza Muthoni. Haya, oyo leto Jane Wambui Gathi riri au? My sister. Jina ya mwisho Gathi. Hiyo Gathi sasa hapo nikidhani sijui ilikuwa ya baba. Maybe ilikuwa ya baba yenu. But unajua mimi kwangu simujui. Nani alikuwa mkubwa kati yenu? Sister yangu. Niwe wale munene? So gwiciria Gathi uyu uri niwe wale baba wanyu. Mamu anyu etagwo atia? Mary Wambui Gathi. Mary Wambui Gathi. Niwe mugitwarwo thukuru ino iretwo Solid Rock. Ni ta sponsorship yale kuo kana? Tulikuwa tunalipiwa na wazungu. Walikuwa natoka ngambo na kuna hiyo organization ilikuwa inajita X Street. X Street? Organization. Kaimo imeta street ini? Hapo mi kwangu sijui, ni venye nilijipata kwa shule. Mamu anyu ni oka kumwona? Nyoka gari mwenari mwe. No shukuru ya higo to ikarago huko. Mo ikarago huko. Ugo mamu anyu ni wa mwe. Na ni wa muonaga. Riu koguo thukuru igiuka gukihia hedia 207 andu theru mundu agithie na njira yake. Watu walienda na njia zake. Tulikuwa tumbakia vijana wawili. Wili wakauliwa nikiona. Saa ile harakati tumbakia wawili. Mimi nikadungwa hapa nikajikuta nimeanguka. So nilijipata hospitali. Kwa hivyo sasa hivi unawatafuta familia yako. Mundu gwitwo Mary Wambui Gathi. Na kuma hedeo wasokiro gikora ku? Maima thibitari? Wakati nitoka hospitali nilienda country bus. Country bus wale hiro ni bathi kana ni lori? Hapana, nilienda tu mwenyewe kutafuta kazi huko. Country bus no country bus yiku? Ku hapa chini. Na leo reketwa tushoke. Wekorire thibitari ku? Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta iliku? Ya Nairobi. Kenyatta. Kenyatta. Zile majina nilikuwa nimeandikishwa huko kwa hospitali, si zenye nilikuwa naitwa. Wakoriro gitwa atia thibitari? Hiyo jina hata siwezi kumbuka. Haya, tutigana leo tigo tutaithia. No wetagwo Daniel Wangai. Riu ri na nima wewe Wangai tondu kire muoyo ndwagikuire. Riu ri turetha andu anyu. No retha sister yaku Jane Wambui Gathi, Mary Wambui Gathi. Sister yaku mwali oroku gukiambiria kuhia. Koguo nduri agwathire. Unajua shule ilichoma usiku. Ile asubuhi tulilala somewhere kunaitwa flyover. Asubuhi kurudi si tukifungia ng'ombe. Wasichana walikuwa huko na matron. Sasa kutoka hapo sijui ni aje walienda. Ujai mpata. Koguo turetha Mary Wambui Gathi na Jane Wambui Gathi. Tuina mundu gwitwo Daniel Wangai uria wale mwaka wa 2007 akoragwo thukuru etagwo Solid Rock Academy iria yari sponsored ni athungu na yari kuria kundu gwitwo Eldoret. Na guku aretha andu ao. Ningependa nikupatie tu nafasi uweze kuwaita mama na sister yako Jane Wambui Gathi na Mary Wambui Gathi. Na ngekorwo ni muranjigua andu Eldoret ni muwe mwana uyu ni muwe sister yake mundu gwitwo Mary Wambui Gathi kana nyina Mary Wambui Gathi, ni inyue turetha na mwanake ni anenehire. Riu wikaga atia? Anaenda vibarua. Wapi? Penye napata tu. Wapi? Liu anatembea tu na manguo. Unatembea tu na manguo? Na kwa kulana?
Kuna ule jamaa tunakaa naye Nyeri. But si vile. Sasa unaishi Nyeri. Sasa unabebanga nguo zako mahali utapata unalana. Na sasa wewe uko na miaka mingapi? 24. Pole, nilisahau kuambia ukiingia kwa hii studio lazima ubebe handkerchief. Na handkerchief ni mwaina sirikali ile garini na utokomenya ni ate. Alright. Mwanake huyo ni mwanake wina kieha. Sasa maisha yako uliona sasa iliharibika. Ukiangalia tu hivi. Lakini si kuna Mungu. Kuna Mungu. Na kwani umeoa na kuona uko na pete? Hapana. Sasa ungependa namna gani? Ningependa tu penye wazazi wako. Niwapate, nijue nyumbani ni wapi. Hata nikienda kazi niache kuwa na mafikiro mingi. Na sasa unaishi tu mahali tu utapata pakulana. Kama leo umebeba manguo zako. Nimebeba siko huko kwa stage. Na ni ule metugo yangu ikoragwo hana atia? Ni hakwa hawera ne dutaga. No rimwe ne njikaraga uguo ngakorwo na meciria maingĩ ona ngarimwo nĩ wĩra. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mitugo yaku, tabia zako huko, kuna tabia mzuri mahali unaweza pata kazi na unaweza fanya mzuri na usiwaibishe. Haya, ningependa tu waongeleshe saa hizi kama umetazama ile kamera. Waongeleshe wazazi Mary Wamboi na Jane Wamboi. Haya. Ningependa penye mama huko, sister yangu na brother yangu. Uwataja na ulisema ulikuwa na brother, alikuwa anaitwa nani? David Kibe. David Kibe Gathi. Kife. Gathi. Ningependa penye Mary Gathi. Uko Mary Wamboi Gathi penye huko. Mimi niko sikukufa. Na brother yangu bado niko, ningependa kujua David Kibe Gathi. Ningependa kujua nyumbani ni wapi. Na Mary Wamboi? Na Mary Wamboi Gathi, sister yangu, tulikuwa na wewe kwa shule, sijui penye huko. But mimi niko moyo na mshukuru Mungu. Ningependa tupatane hata nijue nyumbani ni wapi. On the same note, ningependa tu utazame pale kwa ile kamera. Umesema hata hauna mahali pa kukaa. Sina mahali pa kukaa. Hauna kazi. Sina kazi. Na si kupenda kwako. Ni maneno ilitokea. Ningependa tu uhoya dua wedi mwega. Kuna wasamaria wema. Mundu ungikorwo ena ungienda akuhevira kana handu ungiikara for the time being. Mwanake uyu uria ahana no haria uria hana reke ndimwire he mundu toyo ungimuteithia gikoragwo gikigongona wambararia mbere ya Ngai ati gigutura gikwaragiriria undu ugifangwo kana ugifangirwo undu ni thu ciaku. Ngai arora mwana toyo uria wana mwika agakuririkana na agakurathima. Ndirenda wiyarie kupitia ile kamera waongeleshe. Ngai angehutia mundu ni nimekunyandikira ungiona ha guikara ungiona kawira githitiguo na ni ukuruta wira naki. Ndenda warie na nijue he mundu Ngai akuhutia thiini wa ritwa ria Jesu. Ningependa mtu yoyote mwenye anaweza kuwa na kazi. Mimi huwa sichagui kazi, naweza fanya kazi yoyote. Ningependa tu mnisaidie. Yole thimu ndenayo he mundu wa ndumira mbeca haha gwisi ndiye ni atia kwendaga atumoro riu 6 atuma ciringi 3,000 eto Monica Gatundu gwiciro ni wa US tondu yoka na nyamu iria yetagwo ni wave isi leu ona dikana ni undu wa horo tocio ni ndiwe no gwiciria ni ndiwe no gwiciria icio ni we ngunengera no ngari mwire mwana kioyo riu ni ndamwire yarie na wambe wikare hau nginya tuone undu nijue Ngai ni agututeithia nengera mundu ucio ungi athi mundu gwitwo Danieli wawe wa githindure wa Ngai bas yoguo. Alright, kuko ni gwa Kameme kayo kamuingi Daniel wa Ngai ni akuma riu na neguo nowe utieterere nginya turia turirikia tafarira de kwamba guthii no ngari tumenya ni atia
Ngai nĩ agũtũrathima nginya na manyũmba manene na maũndũ maingĩ andũ ta aya magakoragwo me mũndũ. Ngai mwanake ũyũ ũngĩona ũrĩa ahana. Wa Ngai nĩ ũrarĩire ira? Ũyũ wandarĩte rĩu nĩ ũkũrĩa he mũndũ wathikĩria 3,000. All right, thank you. Ũguo nĩguo Kameme kayo ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Rĩu maũndũ ta maya o tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba mũthenya wa ira rĩ, wa Kĩrumba nĩ mũndũ bani mũno. Anjĩra atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwĩmenyerere na ũkari tondũ nĩ mũkagũrũka. Ngĩamũria nĩkĩ? Maũndũ marĩa mwĩragwo nĩ andũ hau rĩ, inyuĩ mwĩmenyerere mũno. Ndamwĩra Ngai nĩ agũtũteithia tondũ nĩ tũhoyagĩrwo. Ndakĩigua rĩu ndaigua ũhoro ũcio rĩu to ũcio ndarĩ ararĩ no nĩ egũkĩrĩa. Nĩ aranyitĩtwo nĩ kanjũ. He no tũtikagũrũka, tũtikũgũrũka. Rĩu nĩ ũngĩ ningĩ woka. All right. Na mũkũri nĩ haha na nyina. No ũhoro wĩgiĩ mũkũri nũ ũndũ ũcio we gather every evidence. Tondũ ũhoro ũcio Ngai nĩ ateithĩtie Mheshimiwa Beth Mugo nĩ aroigire no ahote gũpush cira ũcio ũthiĩ thĩinĩ wa Senate. Andũ acio macirithio tũmenya kũrĩa mwana ekire atĩa athire na kĩrĩa retĩtie ndĩ nakĩo ithe ndũrĩ nakĩo. All right, na tũndũ tũu tũngĩ reke nĩ egũka nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa ithuĩ tũtikagũrũka. Ngai ndangĩtĩkĩra. He no kaĩ mũndũ naigua wanja tajuma ui matige gũtũhũrĩra thimũ ma tũrĩa tũiguaga no tuku. Rĩu rĩ reke twambe tũthiĩ na mbere. Ta reke ni nyambe nyingĩre thoko rĩu nyambe changamke hanini rĩu nyambe ndiganĩrwo nĩ mwana ũcio njengateko nguo kamũiria aorganizerwo oro rĩu aheo cai na kĩndũ angĩrĩa na mũtũmanĩra. All right, na he mũndũ aikia ciringi 3,000. Nĩ ngugĩte ũhoro wa kĩrĩa twĩna harambĩ rũciũ. Nĩ waririkana kũrĩa ya mami mũkũrũ gũcia ciuma cia harambĩ 3,000 tũkũgayana na ũcio mũndũ gwĩtwo wa Gatũndũ wa Ndũmĩre tago Gatũndũ. Ndenda gũkũririkania atĩ Dhahabland Limited mũthenya wa ũmũthĩ mena broti no itanakũhe ũhoro wa broti cia Dhahabland Limited tarĩa mũrioro ũguo nĩ tondũ ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ thoko ĩrĩa icikĩte mũno ya how low. Njenga nĩ ũronire nyũmba ũrĩa hana ya mirioni icio na nĩ ciringi 80 thĩinĩ wa thoko ya how low ĩtagwo auction. Ndenda kĩndũ kĩrĩa gwĩka we wĩingĩre tondũ nduthi tũkũmĩhinga 8:45 wĩingĩre thĩinĩ wa thoko kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa buy gũcokerwo maneni na bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20. Ũngĩgũra bid 4 cia nduthi rĩu ũkaheo free bid ya nyũmba rĩu nĩ wayo. Imagine ũkomete hau githĩ ndũkwa hau ingĩamba kũhoya rũtha rwa wiki 2 nyambe nyonange nyũmba ũguo nĩguo nyũmba rĩu kũrĩa nĩkuo mũndũ rĩteng'eragĩra kũrĩa ũguo ũriraskĩte na hena kwĩna nginya swimming pool na nĩ wakĩigua ĩno ĩtagwo open plan kitchen. Ndĩrona na security sawa. Ndenda we wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ĩkĩra ĩtwa buy gũcoke wĩkĩre bid ya gũcoke wĩkĩre ciringi 20. Wagũra bid 4 cia nduthi ũkaingĩra bid ĩngĩ ya ũkaheo bid free bid ya nyũmba na no wĩingĩre nyũmba direct na ciringi 80. Asanteni sana. Gĩthiĩ na mbere na kũrora message. Asanti sana nĩ ũndũ wa message cianyu iria irathiĩ na mbere na gũka na twĩna mũirĩtu wĩ haha ũrĩa ngwenda twaranĩrie nake na mwanake ũcio agĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũmũhe wĩra niĩ no ngene mũndũ ũngĩenda kũmũsupport niĩ no ngene nĩ tondũ rĩu ũyũ nĩ witũ. No imagine mũndũ ũtũraga orũraga na nguo ciake ĩtawa nyandĩkĩra namba ya Wangai hau ndio Njenga nyandĩkĩra namba ya Wangai he mũndũ wanjũrie tũnengere namba ya Wangai. All right,
Ugune gwa Kameme kayuka muingi na tuthiete oro wega na muiritu uria mwateithirie athiete ona mbere na maundu make guka wega riu arariga gwatiriri ekugura gafuroti kana ekwamba kuiga biacara ngai toro murathima muiritu ria mamu wawe eitire. God bless you so much. Ndenda tu ogukuririkania ati ngicokereria ni ndiroka gucokereria na ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri magana matatu 300,000 Kenya shillings ndio gwika. Ndenda wigire thiini wa M-Pesa payment number 87 8218 87 8218. Maudo maku maikare me chonjo in the next like 5 minutes. Ndio kuheana mbeca ciringi ngiri magana matatu. Nani wa kwanza watatu? Ndenda riwo thimo yaku igira thiini wa M-Pesa paybill number 87 82 18 account name atigaritwa Kameme amount ndwikire ciringi igana rimwe peke yake. Murugwitwo Daniel wa Ngai nitugubangana nake mundu wa heo ko alright 0792703189 0792703189 ugenda kugurira wa Ngai nguo tondu riu ucio nguo iria ari nacio no ta magerio ni undu wa mathina no ugenda kumugurira kindu angiria 0792703189. Asante sana. Riu ni guthie imwe kwa imwe. My sister we mwega? Ni mwega muno. Uhoro waku? Mwega fiu. Riu ri witagwo Titagwo Joyce wa Ngeci. Joyce wa Ngeci we mwega? Ndi mwega. Kuma ku? Kuma Girigiri kwa nuthu gathaje. Kwa nuthu gathaje. Riu ri ni tukoretwo tukiaria nawe no karehe thina fiu ati he ndu urenda kumenya. Urenda kumenya u? Tenda ndiretha mami. Mamu wanyu? Mamu wanyu etagwo atia? Mami twetagwo Dorcas Nduta. Dorcas Nduta. Dorcas Nduta. Hadi na bisha yake. Nduta rehe bisa. Riu uyu no ni baba wanyu? Ucio ni baba. Gaka no? Ni sister yako cio mukuru ucio ngi ni my sister wake ri to ni ndi wa gatatu. Na mwe na radio. Uyu nyititwo no? Ni my sister wake ri. Ni uyu. Jenga fanya maneno. Aya na ni ugucoka ukinenge mwanake ogwitwo Maina. We unatuthikiriria haria unatuthikiriria twina mundu ogwitwo Dorcas. No, mundu ogwitwo Joyce. Joyce yo? Joyce wa Ngeci. Wa Ngeci. Joyce wa Ngeci. Joyce wa Ngeci aretha mamu wao gwitwo Dorcas Nduta. Na Joyce congratulations. Niguo ndinaona kohana? Oh. Muthe eku? Aca ndire muhiku ndi muci. Na ndakwira congratulations. Niguo kohana? Okay. Aya, we ni uri kangi? Eni. Tuigana? Kamwe. Aya, riu muthe mwene aroigire atia? Mwene ni ararera. Okay. Aya, sawa. Tugithie na mbere. Riu ri turetha mundu gwitwo Dorcas Nduta niwe mamu wanyu. Dorcas Nduta no athire ugiciara muiritu witagwo Joyce wa Ngeci. Na wahikite ni muthuri witagwo Joseph Mwangi. Joseph Mwangi. Na kuda 2012. Na ciana ici ingi cieku? Ciho. Ati mwatigirwo muri othe? Tatuo to ithuothe hano. Mamu hanyu ri niki ekire? Mami hasare mahitanirie na baba. O maundu ma mucitu. Akiuma na micii ni ndogo. To baba ni amuticagira kumuraga muno ri. Akiona thie. Akiona imagare. Mamu wanyu imite ku? Aumite wa Njohi Nyandarua. Wa Njohi Nyandarua. Cucu wanyu etagwo atia? Acio ndioi. Haya no tungirora ri mundu wanyu wa mbere ciana ciothe cianyu ciaciaritwo ni Joseph Mwangi? Muiritu wa mbere etagwo atia? Lucy Nyambura. Haya kihi kia mbere? Your brother? My brother Peter Mwaniki. Koguo acio ni amwe thoncio. Aca. Matuto kwa baba. Tiguo ndirakiuga. Haya mundu ri utuitwo mwena wa kwa mamu wanyu no?
nä sister akwa cio wa kerä Charity Wanjiru nä må rä kahä kangä getagwo atä Paul Njigua aya ngwä cia nä yo cåcå wanyu ätagwo Wanjiru na guka anyu Njigua aca å cio Njigua tuä two mwena wa baba guti no watuä two mwena wa mamu wanyu nä sister akwa Charity Wanjiru hatirä kahä gatuä two aca na Njigua tuä two Njigua tuä two baba wa baba rä baba wao guka wao okay ndå tå rora no nä sawa tå retha bamĩrĩ ya mũtumia wĩtagwo wa cũcũ Wanjiru na nĩwe waciarĩte mũtumia wĩtagwo Dorcas Duta wahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Mwangi na nĩ mwaciarire ciana na ũrĩa wĩ gũkũ aretwo Joyce Wangeci nĩ gũkũ na nĩ inyuĩ aretha mũtumia ũyũ mwahĩtanirie na mũthuri waku ũkiumagara twĩ mĩciĩ nĩ ndogo nĩwe tũretha na mumĩte kũrĩa wa Njohi kũndũ gwĩtagwo atĩa niĩ acio mamu wanyu mamu ndiũĩ wa Njohi ndiũĩ ha nĩ Njiguano Nyandarũa wa Njohi andũ a wa Njohi nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia mwathani mũrĩega mwathani agocwo nĩ njũĩ nĩ mwendete Kameme na nĩ mũthikagĩrĩria njanjo rĩu tambai mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ bamĩrĩ ĩho kwa mũtumia wĩtagwo Wanjiru nĩ cũcũ rĩu mũkũrũ nĩ marĩ na mũirĩtu wĩtagwo Dorcas Duta na nĩ ahikĩte kũndũ gũgwĩtwo atĩa Gathanjĩ kwa nuthu kũu nĩkũ nĩ girigiri Gathanjĩ kwa nuthu makĩhĩtania na mũthuri wake akiumagara na agĩtiga ciana rĩu mũirĩtu wĩtagwo Joyce Wangeci akĩrĩ gũkũ na aretha mamu wao na cũcũ wao na mama wao andũ a wa Njohi mũrĩega mũndũ wothe wa Njohi rĩu ndĩrenda mũikare mwĩ stand by tondũ nĩ ngwenda mũnjĩrĩre bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ na mũndũ ũngĩ watuĩtwo mwena ũcio wa cũcũ nũ hatirĩ no wanjĩra atĩ mũrĩ brother ya mbere ngũrũ ĩtagwo atĩa etagwo Peter Mwanĩki rĩu nĩ rĩtwa rĩau nĩ rĩtwa rĩa baba witũ rĩ baba wao nake mwanake ũyũ rĩ Njigua rĩ nũ Njigua twĩtwo rĩrĩ baba mbica nĩwe yo ya mũtumia ũcio tũretha Dorcas Duta ATV-inĩ Kameme TV-inĩ na kana na no nyende rĩu amĩtigie wiki mũndũ ũgwĩtwo Kajim tigia mbica ĩyo wiki nĩguo ĩhote gwĩtambũrũkia wega tondũ angĩkorwo nĩ ĩronania ge kanini rĩ thaa ici rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajim tambũrũkia mbica ĩyo ũguo bas good ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa tũretha na kwao nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa Njohi Nyandarũa nĩ ngwenda mũnjĩre mũtumia ũcio kana nĩ mũmũĩ na nĩ atigire kana gegwĩtwo Joyce Wangeci na tũngĩ tũingĩ ithe tiguo bas rĩu ndĩrenda gũkũ nĩ mweke ũrore kamera ĩrĩa na ũtanarora kamera ĩrĩa mũndũ gwĩtwo tatwĩ na ũmũthĩ nĩ ũyũ ũmũthĩ Man Jose chalo wathiĩ kũ kanyitwo nĩ kĩbũng'a alright chalo amba kuma hanini na ndĩrenda tu gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩna mbeca ciringi 300 ũyũ akiuma nĩwe ndĩrenda kũnengera mbia kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 878218 tũingĩre kũ 878218 kaunti nĩ mandĩka rĩtwa Kameme ha maũndũ wĩkĩra igana igana rĩu no rũkorwo rĩngĩ rĩtirĩ ũndũ rĩngĩ gwĩkĩra mũnene no rĩngĩ hũrwo maita na 3,000 rĩo 300 wonjoke teka ũguo ndakwĩra tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Wangeci tarĩria andũ anyu harĩa arĩria mamu wanyu mwĩra nĩ wananehire na nĩwe ũretha na wĩte andũ acio mere andũ kũu tamwarĩria my mom nĩ ndanenehire wandigĩte ndĩ class 3 na nĩ ndĩragũcaria na ngĩũka no ngene mũno tondũ nĩ ngeire mathĩna maingĩ mũno na mbere na weka ũguo nĩ ũkũrathimwo mwĩre we ndũrĩ na ũru na nĩ ũmwendete ndĩrenda ũmwĩre tu na ndirĩ na ũru nĩ ngwendete gĩtũngũrũ nĩ gĩoka o rĩmwe rĩu nĩ ruo rwa mũirĩtu ũcio thĩinĩ
Mundu muiru gwitwo Wangeci. Wangeci. Maithori macio matura mwiri. Waririkana ni wari na mamu. No muririkana ungimuona. Ndigweciria. Na no Ngai ni arikaga ciana. Na nikio wi guku. Nikio ni njui nikio watuire ni uguka githitiguo. Ngai arota mamu wanyu Amen. Ni waritwa ria Jesu. Githitiguo. Ni njui ni turionana no karirwo maithori make magikeno. Na gwenda oke na ihenya utari ureka ati tutigetie mieri igana. Mieri ta iri. Ngai ucio wigua mahoya maitu ndagituhingirie mieri iyo iri tathirite. Tondu no na ningi wagia kana riu ningi miukire ningi ina hinya. Aya. Thank you so much guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na gwenda kumiriria ngwire atiriri maundu macio ri Ngai ni ahotaga. Ni wale twaria Jesu githu tikitie Ngai. Bas. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na ndenda tuthie nja tukaheane nduthi na undu uria tugwika ndenda tu ogukuririkania gicoka gwenda guka gukunengera ingotore ciaku. Alright. Jega kana ngoro ndabadasi neana oro riu tukorwo tugika ati na ndenda tu okuhura turikie mundu ugwitwo riu ngithie kuheana nduthi Anastasia akorwo ena besa kai iwe kuigua atia Ngai mwathani. Anastasia mena andu angi. Anastasia we mwega? Ndi mwega. Oyo ni Man Nyari we mwega we? Ndi mwega nditawa Anastasia Wanjiru. Ni njowe Anastasia Wanjiru kawagithie ku. Aniki gwathie ka kirenga kiria. Riu ri. Keguoni. Tia uthekerera. Ndĩrenda tũthiĩ tũkaheane nduthi na tutanaheana nduthi ndĩrenda tu o mũndũ wĩ haha ambe aigua wega rĩ na ithuĩ tũkiumagare. Katiguo njega. Anastasia Wanjiru wa Kamau. Hello. Anastasia Wanjiru wa Kamau. Yes. Riu Man Nyari agicoka ringi riu ri ni he handu gwikirita igana? Handu gwikirita igana ni nguthakite kwi 87 18. Maita maigana? Gwikirite maita matatu uguo. Ni urorete message? He message wonete? Ni ndona message ya mbere. Ira mbere ni mbia cigana? Yoko 150. He ingi ukite ciagirwo ni guka ingi? Kareke ndare thimu nyone yengi. Na wiku? Wegirigiri ukwenda gwika atia na mbia? Ngota kuongerera wira tondu ni ngoragwo na kawira. Kawira ga gwika atia? Tugaga handu hoteli-ini. Aya yakwandikwo kana yaku? Aca ni kwandikwo nyandikitwo. Riu urenda kuiga yaku? No nyende kuiga wakwa. Ndukirore. Aya. Nice ni 150. Sio ni ndona yengi. Ni wona wengi. Ni uramenya ni mbia cigana icio we? Ni ngiri 300 toto. Ni urona mbia ta icio? Ndiri ndora mbeca ta icio. Riu uraigua atia? Ndio ndimuke tondu na ni majira-ini ni guthiaga wira-i. Ndamba kurugama handu. Ni uguthie kana ni gucoka? Ni konerie we no gucoka. Ni ndona we mugi we. Aya, thank you so much. Aya, ucio no Anastasia. Enda kuiga mukawa ni ndenda guthi kuheana nduthi right now. Gicoka ndenda we wigire thiini wa M-Pesa paybill number 878218 riu ndigitie andu angi 5 8218 account ni mekira ritwa Kameme ha amount ikira shiringi igana rimwe peke yake. Bas ni ndathie jega ndenda riu kurora kana nyamu no nirakiruta wira ambe tuhorie nyamu icio tuo njira. All right, thank you.
nituthie na kindu kia mbere ukue sanitizer kana wikire ucoke wikire no wakiria sanitizer. Alright, rera guthie kuheana nduthi oro riu na gwiciria bas andu anduthi nĩ njũĩ me haha na nĩ meharĩirie. Andu anduthi mũrĩega rĩngĩ nĩ mwĩharĩirie kaĩ nginya kwĩna mũndũ wa riko. Madamu wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. Karĩ nyina wa werũ wa kuria aruta kanyamũ ũguo. Oh, tiwe. Ũhoro waku? Mwega biũ. Elizabeth Wangari. Kuma ku? Kuma Rũirũ Toro. Kuma Rũirũ Toro? Rĩu indo ici nĩ ciaũ? Nĩ ciakwa. Ũyũ nũ? Nĩ mũthuri waku? Mũkumĩte mwena thayũ? Tuma na thayũ. Ndĩmũgeithie. Wĩ mwega mũthee? Ndĩ mwega mũno. Nũ ũrekire bidi ĩno? Nĩ mũtumia wakwa. Man Nyari akwĩra ũhoro wa nyamũ ĩno? Ona rũcinĩ rũhiro no ndamwĩrire akageria kũbidi. Wĩ ũregaga kũgeria nĩkĩ na wĩna? No ngeragia no. Kana kwĩrorera mũtumia? No ngeragia. Nĩageragia? Nĩageragia. No rĩu nĩwona rĩu maũndũ nĩ mega? Nĩ mega rĩ. Kamecĩnji karĩa gokire ka mbere werirwo atĩa? Kũririkana. Karĩa kerirwo bidi yaku nĩ unique? Nderirwo nĩ unique. Ngĩcoka ũkĩrwo atĩa? Ngĩcoka ngĩrwo njeterere. Weterere? Kau nĩko kamecĩnji karĩa ngwĩraga weterere thĩinĩ wa hau nũũ. Werwo bidi yaku nĩ unique, he kangĩ gokaga ũkerwo weterere wĩikare hakuhĩ na thimũ rĩu ũkahũrĩrwo thimũ maũndũ maku makagĩra. Ĩno nĩyo twĩtaga combo, riko na fridge. Nĩ mũrarĩ na kĩrĩa na riko ta rĩrĩ rĩa for burner? Aca. Mũrarĩ na rĩrĩkũ? Rĩu rĩngĩ rĩa merĩ. Kau kangĩ ka merĩ. Ka merĩ? Ũkuona Ngai rĩu nĩeka wega. Mũgakaigĩrĩra metha-inĩ. Mũkahana tarĩ DJ, nĩ DJ nĩguo maigagĩrĩra. By the way na ĩ nyamũ igĩrĩ ta DJ. Rĩu ĩno nĩ ici. Nĩ inya. Haha ũgekĩra cai, no ngima, nyeni, cai nĩkĩ kĩngĩ? Tondũ mũgĩkũyũ no nginya akĩrĩa irio hwainĩ anyue cai, mũtirĩkagia na gacai? Na gacai. Haya, na haha hangĩ nĩ riko rĩrĩa ũgwĩkĩra kĩ? O kanyama rĩu ge kando. Kanyama rĩu ge kando. Ũcio akĩrĩ we Ngai. Congratulations and God bless you. Mwĩkĩrĩte bidi ĩrĩkũ? 514. 514 we nawe maũndũ maku no maikare ũguo angĩkorwo nĩ ũkũra thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa haũlũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777-892 account name. Andĩka mbĩrĩria kiugo okorwo kwenda rĩu nduthi, andĩka kiugo bike ũcoke akorwo kwenda nyũmba kana okorwo kwenda ngari wĩkĩre ũcoke wĩkĩre bidi yaku ũcoke rĩu wĩkĩre mbeca ciaku. Wĩkĩrĩte mbia cigana haha? 514. Haya, mbia harĩa ha amount? Kĩbaũ. O kĩbaũ tu maũndũ maku magaikara me chonjo. Bid. Rĩu rĩ mũthee, rĩu ũrakĩigua ta haha rĩu nĩ mũrana fridge nene ũũ? Aca ndirarĩ na nene. Kanini. Naina kanini. Ndaria madena. Naina kanini. Ndamũrathĩra maũndũ mega inyuĩ. Twĩ hamwe. Ici rĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa ona ngari nĩ mũramenya kwĩna ngari. Mũramenya kwĩna nyũmba. Harĩa Tatu City. Akĩrĩ ũguo rekire. Rĩu hena mũthuri wĩ haha. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. We nĩwe wabindire? Nĩ niĩ ndabindire. TV? Yes. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 251. Ũcoka wĩkĩra harĩa ha amount kĩbaũ? Kĩbaũ. Mwĩna ũ? Ndĩ nyiki. We ndũnarehwo nĩ andũ? Mekũnene kũ? Uganda. We mũikaraga Uganda? Aca tũikaraga gũkũ no me wĩra na hau. Mokaga rĩ? Nĩ mokaga after 1 month or so. Nĩ biacara kana nĩ kwandĩkwo? Nĩ biacara. Na rĩu ũrona taka retire rĩ? Kĩtombe tũtonge. Ngai rĩu ĩno ũrarĩ na ĩrĩkũ rĩu hĩndĩ ya mbere ĩno ĩtanoka? Ndarĩ na kangĩ kega ga kũroraga na binocular. Koguo nĩ kanini biũ no warorire na binocular? Yes. Rĩu ĩno ya inji cigana? Age 50. Age 50? Ĩno okorwo nĩ Man Nyari ũrĩ muonaga mũgima kau kangĩ nĩ njũĩ ũrona ngingo tu. Githĩ tiguo? Congratulations. Twĩna mũndũ wa nduthi haha ũguo. Mũthee wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Isaac. Kuma kũ? Kuma Dagoretti. Atĩa Isaac ũyũ? Njũgũna. Ĩyo nĩ ndarĩ gĩcagi ndetagwo Njũgũna. Nĩ namesake. Rĩu ũrekĩrire bidi ĩrĩkũ?
2252 ha amount urekera ndirekera 20 urekera ciringi 20 rĩu wĩna nduthi ndina nduthi ũkũruta wĩra ũrĩkũ neno ndĩrĩkuaga mĩrigo ũgũteithia biacara ĩni angĩkorwo biacara yaku nĩ ũrona nĩ ũgũbatara ũhoro wĩgiĩ kwandandũka no nginya ũkorwo wĩna nduthi na ĩno nduthi rĩu mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũbiacara nĩ arĩkuaga nayo na ihenya ndanathĩra rĩu nduthi ĩno ĩrute nginya ngari ũyũ rĩu nake nĩ ũgoka haha we wĩ mwega we wĩ tondũ nguonire ha TV rĩu wĩ haha nĩ mũndũ wake wĩ mũndũ wake wa biũ wagĩa biũ mũikarĩte mĩaka igana 5 rĩu 5 nĩ mĩega yo 5 nĩ mĩega na nĩ mĩingĩ na nĩ mĩingĩ rĩu rĩ ndũgĩikare hakuhĩ rĩu nake harĩa ũhe mũthee no maũndũ rĩu nĩ mega rĩu nĩ mega biũ ndũkĩmwĩra congratulations babe ndũkĩmwĩta karĩtwa ke babe thank you atĩrĩrĩ Njũgũna nĩ wona biũ wĩna kĩrĩa wĩna njuĩrĩ ĩkuma ya white na nĩwe twokana ndũngĩkũra rĩngĩ ndigĩkũra nĩma na ũguo nĩguo kũhana reke njũke mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũthiĩ njenga thetiguo wĩ mwega madam ndĩ mwega wĩtagwo njĩtagwo Rusika Frangodho kuma kũ Mtwapa nĩwe mũkawa wetagwo Animal Resort wagwe wa gĩcero the late kũu nĩkuo twokĩte hĩndĩ ĩngĩ ngiuga ndigacoka ndacemania na kĩgurumo kĩna rangi wa blue na green na red indo icio nĩ ndĩtigĩrĩte na ndirĩ ndacoka rĩngĩ nĩ ciathire igurumuki pole zirisha na rĩu rĩ wekĩrire bidi ĩrĩkũ ndekĩrire 1,000 na igana rĩa 85 ũgĩcoka rĩu ũgĩkĩra amount ha ciringi 20 kĩbaũ rĩu ũyũ nũ ũyũ nĩ my granddaughter no nĩ my son son wa maitũ wĩ mwega kwega biũ umĩte kũ we niĩ njikaraga Dandora nĩ ũrakĩ host mam nĩ ndĩmũhostĩte rĩu nĩwakĩona mam ti mũndũ simple nĩ ndakena mũno rĩu ĩno ti atĩ nĩ kakara ĩno rĩu nĩ yake ainũke nayo ũgwĩka atĩa nayo ndĩrutithagia wĩra Mtwapa ĩgakua bodaboda andũ a haũndũ nĩ mũmenyaga ũrĩa egũkinya nginya Mtwapa egũkinya nginya Mtwapa ĩno ũkũreherwo ũgũtwarwo Mtwapa na ũgekũruta transport ona gũka githĩ no ũrakĩũririo githĩ ndũrarehirwo nĩ haũndũ nginya gũkũ na jeshi ya nduthi ya Mtwapa nĩ ndamũgeithia mũno mam anakuja na nduthi githĩ tiguo alright rĩu rĩ nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega wewe mũciĩ ndenda atĩrĩ nĩ kĩndũ ũkinyĩte kana nĩ height yaku nĩ height we nĩwe mwene nduthi kana we security ũyũ nĩ niĩ mwene nduthi ũrekĩrire bidi ĩrĩkũ 1548 amount ũrekĩra 20 bob no ũyũ mwĩnake my brother mũrĩ anyina ũmwe nĩ gũthiaga ũguo rĩngĩ mũndũ akatũkia mamu wao rĩngĩ agatũkia rĩu nduthi ĩno ũikaraga kũ Kinangop ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo kũruta biacara yakĩ ya gũkua mĩrigo alright ndenda gũkũririkania we ũrĩa ũgwĩka we mũndũ wa Kinangop ona we mũndũ wa Mtwapa kũrĩa guothe ũrĩ ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 tũrahinga thoko 8:45 no ngari koguo we nĩguo nawe ũkorwo wĩ mũndũ thoko-inĩ ya nduthi ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ĩkĩra rĩtwa bike ũcoke wĩkĩre bidi yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 20 ndiũka nĩ mũramenya kwĩ ngari nyũmba nĩ mũramenya 2 bedroom ĩkũrĩa Tatu City kũndũ ũrĩingĩraga na kandi ũguo my friend akĩrĩ kũndũ kwega biũ ũnjirie wĩtagwo ũũ mwaũra kũu akĩrĩ kũndũ kwega biũ ndenda wĩingĩre thaa ici thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike ũcoke ũrũmanĩrĩra bidi yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 20 wagũra bidi 4 cia nduthi ũkaheo free bid ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba githĩ tiguo ũngĩgũra bidi 2 cia ngari ũkaingĩra nyũmba twĩ hamwe ndiũka nĩ ũranyita ũhoro ũcio ndenda he mũndũ wacokerio message inyuĩ me haha mũrũgamĩte ndũ bidi oro rĩu naya gũkorwo rĩngĩ nĩ kĩũndũ ndĩragwĩtĩra haha nĩ tiguo wewe mũciĩ bid now ndenda tuoe thimũ rĩu thaa ici tondũ nĩ moya ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike ũcoke wĩkĩre bidi yaku ũcoke ũrũmanĩrĩra ciringi 20 harĩ ha amount ũngĩgũra bidi 4 ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba twĩ hamwe no korwo kwenda kũingĩra nyũmba direct ĩkĩra ciringi 8 harĩ ha amount na andĩka kiugo nyũmba karĩ gani nyũmba ya milioni 6 mam theti njega
ukomborithagio ukahuragirwo agathimo kwera mbwa uratanjikiria mbeca cia nyumba na ihenya twathie bureki thiini wa mutambo wa Kameme TV no thiini wa FM ibio twi on uririkane go sanitize wewe hari yori Kameme TV. Piga *444 hash utunukiwe Credo Double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Ni wega guthutukania ciana na gucinyitirira kuringana na uhoti wacio mwanya mwanya wa iheo, ugi wa githomo kana uhoti wa mwiri. Muciari ahota kumena ciana iria ituĩtwo kwa mũthuriwe kana umwe mũthuri nake akamena ciana iria cituĩtwo kwa mũtumia. Nĩ ũkona mwana nĩ aiguire nĩ mũmene, ona harĩ maũndũ macio mangĩ namo aciari macokete kuonania atĩ mwana wathomire agĩthiĩ akĩgĩa tũindo. Rĩu okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, mwana ũcio nĩwe ũkũhota gũthiĩ nduka-inĩ agũre gacukari agũre tũindo na agĩthiĩ mũciĩ. Ũkona mũndũ ũrĩa ũkaga ekuĩte tũindo nĩ aratũgĩrio mũno. Harĩ nangĩ nao rĩrĩa mwanake endire mũirĩtu na mũirĩtu akĩmwĩra nĩ arĩ mwana, mũndũ eragwo ende gacaũ na mũkwa wako, ũgetĩkĩra mwana ũcio nĩ ũkũmwe embrace na mwana ũcio agĩũka mũhiki agagĩũka na mwana wake. No yakinya mĩaka 3 ũguo wagĩa ciana ciaku, rĩu ningĩ ũkambia kũmena mwana ũrĩa ũngĩ. School fees ĩkamba ĩkarĩhĩrwo aya ake, ũrĩa waku akaga kũrĩhĩrwo. Na gũkĩrĩ angĩ nao ega mũno, ona ciana icio enyewe ona itimenyaga. Kũrĩ angĩ nao moyaga mwana ũcio makamũtwara gwa cũwe. Nyina ena family ĩngĩ nowe akoragwo gĩcagi. Harĩ ona ũndũ ũngĩ ũkaga mwana agaciarwo ena wathe. Mwana ũcio ũkahingĩra nyũmba, ũgatinda ũhingĩire nyũmba. Mwana waheo nĩ Ngai ũrĩa ahana. Please mwende na kinya ũtũme neighbors mamwende. Na nĩ ũkũmenya ona kũrĩ neighbors marĩa araigua ũhoro waku makauga he nĩ manyina wa Cikuma endete kana kau kahana ũguo kahana. Ona nĩ gũkũ respect magũkũ respect. Mwethere ũteithio, thiĩ mathibitarĩ-inĩ ũrie kana kũrĩ ũndũ angĩteithio, thiĩ ũtũrie ũtuĩrie kũrĩa ciana ta icio itwaragwo, hatirĩ thĩna. Tondũ nyũmba icio nĩkĩo cigĩtwo kuo, nawe ũkamũtwara kũndũ atagũthiĩ kũmistritwo, no ũkamĩkaga sure nĩ wathiĩ kũmuona o hĩndĩ okorwo hihi nĩ mwana ũranyiti ũteithio wa mũthemba mũna. No tigai kũmena ciana icio, mwana ũcio nĩ waciarire, harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe mwana ũcio. Tirĩ mwana wagĩrĩirwo gũthutukanio. Arĩ mũgima, arĩ na wathe, atarĩ mũgĩ thukuru, arĩ mũgĩ thukuru, ciothe nĩ ciaku. Njĩtagwo Liza Mũthoni wa Nyoike, NIBS Technical College. Jinlad Housing Development Company arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40/90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinlad nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable.
we muiretu kana mutumia na wanenda kuruta wira wa nyumba bururi-ini wa Saudi Arabia, Dubai kana Qatar, ndukareke kanya gaka gakuhituke. Everhope Recruitment Agency ni makurubuitie na njira njaga niamu ni maraheana mieke ya guthie Saudi Arabia, Dubai na Qatar na gutiri kindu urabatara kuriha. Passport ni makurugamireire, tigiti o ndu na visa. Urabatara tu o gukana birth certificate yaku na ID yaku. Oho, mena mieke yorutani nyamu mena college ya Domestic Institute. Ohoro makeria, masherere Kampala Business Center, junction ya Latema Road na River Road, 5th floor, room 501. Kana ohure thimu 0704 155 155. Kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Number 878218, account name adika retwa Kameme. All right. Narua niwe gukorwo we mundu urehotanira ingotore. All right. David Dongo Mwangi. Narua. Oya gathi muna ihenya tuthie wira ungi. David Dongo Mwangi. Uyu ni Man Nyari. Urajigua veku? Eh? Eh? Oh, Varicho Kirinyaga. Ni urathikiriria jajo? Aya, riu ni urorete thimu yaku? Hebe message uona? Message igire kwanza 150. Ni uruona mbeca cia muthemba ta ucio my brother? Kana thimu yako hakuige hore. Riu ri ugwendaga gukuruta wira uriku na mbia? Ni ndenda kwigurira gatuthi. Ino menya uri mwona itheka means of transport ni njega muno. All right. Koguo riu gatuthi ni ukugura icio ingi ici gutigara? Icio ingi gutigara no hingurire mutumia yakwa gatuka. Githega iti mwega Daniel? Ni tanye mwega na murathimo muno Man Nyari. Ugwikitie maita maigana? Maita ta matano. Ya kada tudaigwa confirmed. Confirmed. Confirmed you have received 150,000. Confirmed you have received 150,000. Ucio ni Ngai mwega. Eta wo kwa hukana mwagani. Amen. God bless you. Urutaga wira uriku? Njikaraga muciĩ ndĩaraga mũgũnda wa mũndũ gũkũ. Oho, ni kwandĩkwo wira wa mũgũnda? Wakũrora mũgũnda wa mũndũ. Rĩu ithe ndũgũkĩruta wĩra rĩu? Ni na ndĩaramio na niĩ hanini nyone kana nĩ ndĩgũrĩra gakwa ndĩikarie. Amen. Thank you so much. God bless you. Ucio ni mũndũ gwĩtwo David Ndongo Mwangi all the way from Kirinyaga. Ihoya ria ngoro yake ni rieka ati ndenda wena uigire ndukamake ucio gwikitie matano ria gatandatu werwo confirmed yata ukorwo we utigitie rita ringi rimwe kana ringi maita meri igira thiini wa M-Pesa paybill number 878218 account name andikaritwo Kameme amount ikira ciringi igana riu niwe ndiroka ndenda guthie mwena uyu ungi ndenda kwariria mwena uyu ungi na guthikania ati Muthokijo Paint na cement mena ruhonge rweru kuria kurugwitwo gukiri karatina turaruhingirwo muthenya wa ira na riu rugirura ukihingurwo ni team arahuka mwena uri ungi wa Kirinyaga riu koguo Muthokijo mechonjo akoni ukwenda rangi wa kugemia nyumba rangi wa kuhakanja thimiti roko iria njega ciumaga kwa Muthokijo igira thiini wa Muthokijo ni tondu Muthokijo makiri ginya na kindu gigwitwo
offers njega muno na ni uraheo kindu gwitwo gift hampers wagura kwa Muthokinjo. Ndenda wingira kwa Muthokinjo utukanirio marangi na njira ya kiriu, maundu maikane mechonjo. Mena Kasarani, Kiambu Road, Roasters, Juja, Rwaka, Utawala, Muranga, Embu, Gitengera, kuguo the nginya kuria turari Karatina, kuguo the gutiri kundu tangiona nduko ya Muthokinjo. Ku nikuo marangi ma nyumba maria mega matigaririire. All right. Uyu ungi mam riu wajira ati mwiritu agituika wa wogiuka ni aguthie mwa. Let us be straight to the point. Riu ri mwiritu ni wa mutwara thibitari, ni atwara thibitari. No atwarire mwana thibitari. Ni ndamutwarire. Nada. Nada. Ndamutwara. Na waje tuke ni askani twakerwo ni mahatha. No amuskani betie. Ucio wamwandikite ri niwe waigire ni mahatha. Turenda kumenya atiriri no wathie na bairo yako ha no ha kumenya no wamwandikite etagwo Muguthoni nyina watwana we mwega we wakwandikite etagwo atia etagwo Muthoni kuma ku Zimmerman na Muthoni akwirite ati he sister yake itarikana tarikana ona ni okaga ku riu mambite mauka makanjira ndi mahoyagire no riu gacagacaini riria ndatwikire ni ngwikwo scan ri akimenya ndina ciana igiri hau niho riu mambirie kunjira ni undu wa thina ndimuhe mwana umwe oyo ni sister yake tondu we ari na kahi ukiuga atia nye ndamerire mwana wakwa wa mbere ndingimanengera tondu ndire ndanyita mwana ringi ndonia himizaga ciru gutwara ku mwana na niguo mawina mathina maingi riu nie ngikimwira mwana wakwa ndikuheana riu gacagacaini iyo ni gambirie kundwara gathibitari kario hau Zimmerman no ndagitari ucio ndingimuririkana uria etagwo ritwa na riu ria twambirie guthii gathibitari kau ndagitari ucio ni andoraga ri ndaimbaga maguru akandora ciana kana ni cikarite wega. Ndagika oro imwe he handu ndahingicithania M-Pesa paybill number area turahuthira mundu ajenda ni 878218 878218. Let me confirm for you please. 87 818 sorry 87 818 87 818 poleni sana 87 818 oh I'm sorry 87 818 era kuruga hau na njira njega 87 818 iyo niyo paybill number ile turahuvira ni undu wa ingotore 87 818 poleni sana kwa he mundu gwikirite hau hangi ni 87 818 ithengio ni tondu wa reminder yaku 87 818 asanti riu gwituika umahoere ndenda to be straight to the point nimwathie thibitari no mayo kurihira guskanu scan ndiwe kana ni warihire riu hau mamu ni wogituta we ni warihire mam Kiambu ni ndarihire scan okay no twa ari kuo ni okire muthenya wa mbica okay haya riu ri ciana mukiona ni cigana ni igiri then riu scan ri ni acokire gwituika aheo rutha ngathie kumubukira clinic Mandi na ngikiandikirwo iratathi nene na ndandikirwo iratathi ri tugikiinuka ndagitari wa hau wari hau mutumia akinjira atiriri mamu wa Miriam handu ha hena thina ndeta tuthie straight to the point ndagitari agikwira ndainuka ri thie njari atumia mahoithie ndarona we hena thina tondu riu akiagirire guthinjwo githe ndakihurwo mbica na mekuga mbica irahurwo nigetha thinjwo riu agirire guthinjwo nona ni aheo rutha akinjira wathi ucaria atumia eri kana atatu makuhoithie tondu hena ki ndarona hena thina tondu akwagirire gugithinjwo
Nwiru nderitwo ahurwo mbica nigetha eke atia athĩnjwo ndagĩtarĩ ũcio nyonaga ta he ũndũ endaga kũndeithia niĩ ngĩaga gwĩka atia akĩnjĩra njĩte atumia igana erĩ kana atatũ rĩu rĩrĩa ndainũkire tondũ twaheirwo rũtha Wednesday rĩ twainũkire gwĩ ũtukũ koguo Thursday rĩ ndarokire gwa tata wa ũyũ wamwandĩkĩte tondũ niwe twagĩceaga mathĩna nake ngĩmwĩra ũrĩa ndagĩtarĩ aranjĩrire akĩnjĩra nĩ ngũka hwaĩ-inĩ no thiĩ ũcarie mũndũ ũngĩ ũmwe ngĩthiĩ ngĩcaria mũtumia tata wa ũyũ wamwandĩkĩte niwe ndetire okay rĩu nĩ mũndũ rĩu twatũrĩte twĩ ndugu ndũngĩciria ũndũ Man Nyari tondũ nĩ mũndũ mũhonoku nĩ mũciaga nĩtagũthiĩ gwetha mbũri na ũrĩa ũmĩrĩte anyway niwe ndetire na mũtumia ũngĩ ũmwe atũkĩra tũkĩhoya akĩnjĩra Wacirũ tũkwĩra Ngai atĩrĩ ndũkanambuke kiriniki ũgĩkinya Monday Cirũ akorwo na mwana akĩnjĩra rũcinĩ ũgokĩra ũmũne nguo cianyu ciothe ũcoke ũmweherere ahũre ciothe nĩgetha anoge nĩgetha tũrore ruo kana nĩ rũgũka koguo mendaga tata ũyũ endaga mwana aciarĩrwo mũciĩ rĩu nĩ gwĩci akĩnginari ciria rĩake koguo we ndendaga atwarwo thibitarĩ ni nyonaga we tatari muthako-inĩ tatoĩ wega tondũ niwe wahoire tondũ we arenda rĩrĩ mwana ũyũ ndagatwarwo thibitarĩ gwĩcia nĩoĩ no akamenya atĩrĩrĩ athiĩ thibitarĩ rĩ nĩguo gũthũka Monday rĩu akĩnjĩra by Monday Ngai akorwo amuhete mwana ndũkũmbuka kiriniki ũrĩthiaga nake nĩguo anjũragia na tũkĩhoya mũno gũgĩkia twamũinũkirie kĩndũ thaa 10 cio koguo na gũtirĩ mũndũ wamenyire kana kũrĩ andũ maraire gwakwa na thĩinĩ wa Kameme ka mũingĩ studios twĩna nyina wa mũirĩtu gwĩtwo tũmwĩtaga atĩa Shiro twĩna Shiro ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya Shiro wanyitirwo kĩa hinya mũciĩ wa Nairobi nĩguo ugaga no ndimenyaga area no nĩ harĩ kĩnyũmba gĩtarĩkĩte alright na Shiro ũguo nĩguo gũkĩhana na Shiro twana twarĩ tũigana marĩ erĩ no nĩ nyendaga kũmenya marũa maya ndandĩkithirio nĩ mũtumia ũyũ rĩ maugĩte atĩa tondũ anjĩrire ndikagerie gũkamatuma marũa wanengerire twanengerire ndagĩtarĩ alright kĩndũ kĩrĩa ngwendaga gũ-confirm mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ atĩ nyina nĩ a-confirm ũhoro ũcio tondũ ũhoro tũtira ũrĩkio ũmũthĩ tondũ no nginya twende nginya mũtumia ũrĩa wamwandĩkĩte na mwana ũrĩa warĩ mahatha na ũrĩa ũngĩ twĩnake haha na kĩndũ kĩrĩa gwĩka ndekwonora gũikara ũguo hana ũguo hana nĩ mũirĩtu ũguo hana nĩ gwenda njenga mũndũ ũcio ũngĩ no ngari mũirĩtu ũcio reke arore mwena ũcio ũngĩ no njenga na ihenya mwena ũcio ũngĩ aya good thank you ũguo nĩguo gũkĩhana he kaũndũ tũkwenda kwamba gũthondeka itoki alright thank you na ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ nduthi nĩ kũhinga tũrahinga draw ya thoko ya Howlow kĩndũ kĩrĩa gwĩka ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike ũcoke harĩ ha amount wĩkĩre kiugo bike ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20 wa bid maita mana ũkaingĩra ũkaheo free bid ya nyũmba ũngĩenda kũingĩra nyũmba direct ha amount wĩkĩre ciringi 80 alright hau nĩ hega na ningĩ ngari ngũririkanie ngari kĩndũ kĩrĩa ũreka ũrabid na ciringi 40 no ũngĩgũra bid igĩrĩ cia ngari nĩ ũraiheo bid ya nyũmba no thaa ici ndĩrenda ũbid nĩ tondũ wa bike na ihenya kũhĩtũkĩra 77892 account name andĩka rĩtwa bike ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20 alright no ngari ndĩrenda rĩu tũrĩkie alright it's okay thank you mũndũ gwĩtwo no ngari basi nĩ twakĩrĩkia no agĩkia atĩ ndĩrenda tu gũkũririkania mũthokinjo hardware mũthenya wa ũmũthĩ maragwĩtĩra ofa ya marangi ofa ya thimiti ofa ya locks na ngũririkania kwa mũthokinjo hardware no kũngĩtukanĩrio marangi marĩa mothe wĩciragia marĩa mothe wanona nginya marĩa mothe wona nginya mathenema-inĩ ũgarigwo kamenya no ma Kenya yes matukanagio nĩ mũthokinjo paint
Muthukijo Paints mena Kasarani branch, mena kurugo gwitwo Uthika, mena Kiruguya, mena Karatina, mena Juja, mena Rwaka. Gutiri kundu gutai na Muthukijo Hardware. Ndirenda wigire thiini wa nduka yothe ya Muthukijo Hardware. Wigurire rangi utagaconoka na magutukanirie oro wega. Muthukijo Hardware ni acio na kule kundu gwitwo Utawana ona kuo mena yo Muranga, Embu, Gitengera ona Embu, Rugai mena branches. Alright. Ndenda gukuririkania ati giuma haha ndenda guka gukunengera mbeca muri andu riu andu atano na ndenda we wigire thiini wa M-Pesa paybill number 878018. Wigire thiini wa M-Pesa paybill number 878018. Mwanake cio njira egwikirira maita matano ria gatandatu ni ruwe confirmed. Ndenda we uchangamke na ihenya wikire thiini mbeca cia kuigana rimwe thiini wa M-Pesa paybill number 878018. Account name andikaritwo Kameme, amount wikire ciringi igana. No ngari ndirenda tu na ihenya undehere andu aciangi. Mwana uria turetha ni twin brother ya muiritu ucio, twin brother ya muiritu ucio, na riu hatiri undu uhoro we gukinya guku riu ndungehithika, na riu no akemeririo na ndegukemerio thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo ucio niwe twin sister ya uria turetha mwanake, na ona nyina ndakorirwo aheanite kindu gigwitwo ritwa. Na muthenya wa Saturday mam no ngamwenda haha ni tondu he maundu mangi ndirenda tugeka githitiguo. Koguo oguo niguo ndirenda no njenga ni kunyumira na andu aya. Koguo cindano yanyu iguthie thiku 4. Saturday irariho yo muthi iwengi na iwengi niguo tugacoka tuwe ikinya riria tugukioya. Ngai amurathime na mwike wega. Na Ngai ni ekuonania njira. Alright, ndenda na ihenya njega no ngari ndehera andu acio angi tondu ithari turithiete ta ndege, na ni njui Ngai ni egutwika maundu mega na maundu ma utugi. Na ni turakoretwo tugituma ndagitari arore kana muiritu ucio ni ari muthinje na ni muthinje. That one is confirmed. Na no mwana wa mbere ati ageire ataguthinjwo. Koguo maya ni maundu tukugeria gucurania na ciro uyu no gugikorwo ugithie nginya kuria guothe ungithie nginya tukona kihoto kia muiritu ucio. Jenga please na ihenya, jenga ona ndungire hau ungire kundehera andu acio angi niguo turikie. Alright. Ageni akwa ni guka maroka na Ngai witu akiri oro mwega. No ngari kindu kiria tungieka itoki aya. Alright. Hatiri thina ona hatiri no wega. Ndenda gukuririkania ati ni twari na ihinda riritu muthenya wa Saturday, na he maundu mangi mokaga riu magakorwo me maundu urgent. Murugo itwo no irathie wega. Volume 2 sawa. Alright. Ndenda tuthie chalo. Thank you ni tondu wa gukorwo we mundu mwega. Ni ndona mawira mari uraruta na Ngai agwike wega. Ndenda tu gukuririkania Muthukijo Hardware ati muthenya wa umuthi mena offer cia marangi, na Muthukijo Hardware makoretwo mekuo kwa ihinda ria kuma 1995. Oguo ti hindi moka na magakorwo makithondekera andu marangi ona maundu mangi matiganite. Ndenda tu ogukuririkania ati Muthukijo Hardware muthenya wa ira turahingurire branch njeru ya kuria Karatina na Twisaa. Riu thaici Muthukijo Hardware me kundu gutiganite Embu, Meru, Gitengera, kundu gwitwo Burbur, Rugai, Kiruguya, na haria Roosters hena branch njeru Juja mekuo, Utawala reke ngwire marangi ma Muthukijo nyumba ya hakuo kwa jamaa gimaja maya metagwo makuhakaja macio matithukagio ni mbura kana riua. Ndenda hure namba ino 0758912686 0758912686 waranirie na ruhonge oruothe rwa Muthukijo Paints na utume sample ya rangi uria urenda kana wikinyie kuo. Alright.
ti undu tanganja ndenda tu gukuririkania riu turoka kunengena na andu atano mbeca ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 878018 878018 maundu maku maikare makiri chonjo 878018 maundu maku maikare me shabamba. All right, ndoga kumunengera ingotore mwena uyu ungi. Over to you mundu gwitwo Chalo. My sister. Yes, we mwega. Ndi mwega. Riu ri uturite atia? Rita di sawa. Kana no karakura? Riu we witagwo atia? Esther Wanjiku. Esther Wanjiku. Wanjiku. Riu ri ni twari nawe ha Saturday. Na riu ri tukiona na wokire ginya na nguo. Na mwana. Ukiuga atia? Muthuri ajirire ndoka Kameme. Ndigatinde ngicoka. Wikare gwa Kameme. Na muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV ugu niguo twagikire tugikio ikinya na agikoretwo ari moko-ini mega ma mwecimu wa Nogari. Riu ri maundu uronire atia? Ndatigire muriega muno. Riu ri muthuri atagwo David Shege. Shege akwiri ndugacoke. Agiragia wone andu anyu niki? Ndiye gitumi. Ndendaga wone mamu anyu? Kana umenye andu anyu? Nitagwo niki? Na riu ri mundu gwitwo Esther ri bara be murumie. Ona kana mundu gwitwo Njenga kana niko gatwiraga ona twari na maina na Nogari. Kana ni karia kanini kaina miaka igana? 3 na mieri 5. Kana niko uyu andangi aturie gaturie ati ni ahurirwo bara njuru muno. Wahurirwo ni tondu kuga ni uroka guku gwa Kameme. Gukimenya andu anyu atakiri uru atakiririhia. Ndimehia. Riu Shege ni akwariirie kuma hindi iyo? Asa. We ni wamuhurire? Riu kamako karigwo gathie ku. Nigio ndakurehe ndurore kana nitugukiona andu anyu. Ile tiguo? Metagwo nau. Metagwo Esther Nyaguthie Muregwa. Na my brothers ni Peter Muregwa na Eric Njoroge. Watigirwo gwa baba wanyu? We kanini. Mamu wanyu no muririkane? Ona ndi ndamuona. Ona nduri wamuona? All right. We maundu ni maingi. Nogari ndenda undehere ageni acio angi Esther ario haha. No Esther ba mume na Njenga. Nogari aborogamia ro uguo. Aya. We Njenga kindu kira mugwika. Alright, huko niguo Kameme gayuka muingi. Turari na mundu gwitwo ni twaririe na mutumia uyu muiritu uyu. Ni ndikuona gitumi kia mundu gwitwo Shege akiure mundu uyu ni undu wa ukiuga ni ukienda nyina. Ni ukienda gugiotha aciare ake. Ndukamake Nogari. Maundu mothe me moko-ini ma Ngai. Mwanake utiwe guikara hau, maitho ni guikara mwena uria. Ikara hau maitu. Riu ri na ihenya tumenye maritwa manyu. Haritwa jitagwo Jacinta Njeri. Ukwariria kanyamu-ini gaka? Gaka. Oneka guo. Amaritwa witagwo? Jacinta Njeri Muregwa. Muregwa kana Muregwa? Muregwa. Na wetwo maritwa leo ria muico tu ndio ria hengicana. Na mutumia wajiarire. Etagwo Jacinta Njeri. Wagicea. No ni ari na ibande igire kimwe getagwo Jacinta Njeri Njuguna. Kiukingi Jacinta Njeri agicea. No ni akehurukire. Naguo na tukiri wega. Tutire na uru. Ndenda kuhiriria microphone. Riu weri. Kwanyu niku? Nikiganjo handu witagwo Shaka. Mwanake we mwega? Ni kwega. We witagwo u? Eric Njoroge. Kuhiriria microphone Eric Njoroge. Kuma ku? Shaka. Uyu no mwenake? Mshosho.
Ni Jojo wanyu. Ando anyire ku no nyire. Ni nyire. Kuheria microphone Jojo. Na ku ta Jojo age kugai ungemugeithia atia wewe. Ni Jojo. Ungemugeithia atia? Wake Jojo. Na kiageithia atia? Wake Jojo. Oh. Ni ndanyita. Tau nani ngikugeithia wake Jojo. Wake awa. All right. Riu ni ndeto riu okay. Riu ni riu ndeto riu kiawa. Okay. Tondu no korore na rika riri. Iyo ni uri fundithia. Riu ri wiciana cigana we? Wiciana cigana? Iria iriho. Iria iriho ndige ciothe ciari mugwanja. Ciari mugwanja no utariho. Ndina Esther Nyaguthie. Na Veronica Nyandia. Nio mathire. Nio mathire. Na riu ri Nyaguthie ri he mwana ciana ciake ciothe cieko. Ciana uyu ni wa Nyaguthie. Uyu ni wa Nyaguthie. Masi Nyaguthie ciarire ciana cigana? Riu yani aria mehori. Ndinana. Njega ndeheragenia ciangi tafadhali. Ana. Ayana aria mariho. Ana. Aria na ni ana. Nyaguthie. Nyaguthie ni kiekire. Nyaguthie ri. Ni kurwara. Agikua. Akiha. Akuire ri. 2015. 2015. Na ni muoi ni arikana. Ni muoi kuria gatigirwo. Yani kana ri. Kana gathire o ari kundu gugwitwo Kagio. Ari kundu gugwitwo. Kogwo ni tene. Ni tene. Riu kana kau ri niko gakuru kuri uyu. Cianiko kanini. Na kuma hindi mutire makona. Tutitona ona atia. Ona atia. Ona tukirigwo ona tutirau tutiga keho. Mucire ni gathirire. Ni gathirire. Wa miaka ni miingi yo. Ni miingi. Ni hindi one mwaka uriku. Hindi yo gathire. Ona korwo ndikuririkana kahinda karaihuma. Karaihuma. Ageni acio maikare mwena uria haya. Ni tikana acio ni rai mwena uyu. Uria kuria atiriri. Ajira mwanake wetagwo Eric. Okay. Ndakenyita Eric. Riu ri coco maundu maria ugereire ni njui ni maingi. Maingi. Na ruo rutiguanagirwo. Niguo. Na riu ciana ukiri nacio. Ndina cio. Na ici ni urerete. Na cio no nderete. Kuma aria ndatigeirwo ni nyina. No njikarite nao. Koguo ndungiremwo ni kurera kangi tungicana. Ona tungiuka tungi tutano. Ngai akorwo ari mundeithia no igurera. Ni ukurera. All right, kenyange nyambe he Wanjiru nduthi yake. Hello. Wanjiru we mwega? Ni mwega. Ni Man Nyari. Ni ko igirite kwa thoko ya haulo. Ni. Riu ri muthenya wa wiku? Ndi Muranga. Ukayira nduthi muthenya wa Saturday. Tamakane we riu we successful bidder wa nduthi. Congratulations. Ni ukwirwo uri ogoka. All right, haya even itwarikio wa nduthi no nyumba no irathi na mbere nyumba no kubidi gira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name adikaretwa nyumba ucoke wikire ha amount wikire ciringi 80. Very right. Riu cucu mwanake wa ndenda arugame ro hau. Mwanake arugame hau. Ona cucu ni ukurugama niguo ni undu negera mwanake gibeti kana onegere njega gibeti ni kumenya kuria kuiga kina indo acha otako kina negera njega ti muru negera njega ti mwana ke muru riu ri ndo acio ni njega okay riu ri ciana riu uria wari mukuru weku ucio ndino kanake acio okay mutino kanake acha uyu ru wajira niwe uyu ni wale wa keri uyu wale wa keri all right riu ri ni he maundu ngoretwo ngiciria uhoro waku nigo ingamana gocio ngari anyway maundu ni maingi makoraga andu nigo no gaku muthe nake ondake ndariho acha riu we ni utigitwo riu urutaga wira uriku ni o kuri marima o tuiru twakuria
Riu ciana no thomithitie icio ciothe. Icio ciothe. Yani reke njuge aya nĩ magĩkorwo meka form 4 nyina kĩpasi. Nyina arutaga nyina nĩ anakorwo wĩra wa borithi. Arutaga kwa borithi. Nĩ tuona nĩ njũĩ. No. Yes. Rĩa mũico arutĩire borithi ĩrĩkũ? Ararĩ gũkũ Mũthurwa, agĩcoka agĩtwarwo Pangani, no ndanaikara. No araikaragwo Mũthurwa agathiĩ wĩra. Agathiĩ Mũthurwa agathiĩ wĩra. Ndanaikara atarwarĩte. Ndanaikara atarwarĩte. Alright, rĩu kana kau rĩ ĩngĩgathiĩ ũguo ngũnengere rĩ tondũ rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ karakĩrĩ rĩngĩ rĩu kwĩna thogothogo rĩ no ũhote gũikara na kana kau kabitha wĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ ma tondũ Ngai nĩ anjigĩte ho nĩ tondũ wa favor yake Ngai okay rĩu rĩ kana kau nĩ woe rĩtwa rĩako getagwo atĩa? Getagwo Esther Wanjikũ. Esther Wanjikũ. Esther Wanjikũ. Okay. Kaithu itakuhĩrĩria ta kanengera microphone. Nada my sister. Yes. Kuhĩrĩria microphone. Rĩu rĩ korake maka. Asa. Nĩtũĩ Ngai nĩ mwega. Rĩu wona wakĩingatwo rĩ nĩ cegeri nĩtũgũkĩona ningĩ no ũrakĩonire gwa gũikara rĩu rĩ ndenda mũtumia ũyũ wĩ haha rĩ ta mwĩre wĩtagwo atĩa? Na ndĩwona mũtumia ũyũ? Aca. Ta rora na mwanake ũcio nĩũramuona? Ta weta harũkia barakoa the rĩu rĩ we tũrĩte ũthumbũrĩte ũrenda kũmenya kĩ? Family ya mami. Family ya mamu wanyu? Newe wĩtagwo atĩa? Esther Wanjikũ. Esther Wanjikũ. Rĩu rĩ ũmũthĩ mũthenya wa gĩkinya cũcũ rĩu nditiga nani tiga kũndora ndona kairĩtu gaka rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ Esther nengerana na ũngari microphone ũyũ nĩ cũcũ wanyu ũcio nĩwe cũcũ wanyu ũcio wĩ thutha nĩ brother yaku ũguo nĩguo gũikaire gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Ngai amũrathime na amwĩke wega inspectors othe arĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ a rũhonge rwa borithi DCI asanteni sana nĩ tondũ wĩra nĩ twarĩkia nĩguo ũyũ it's a blessing na kairĩtu kau ucio rĩu nĩwe cũcũ wao ucio wĩ hau thutha nĩ brother yake mũirĩtu rĩrĩa gwatuĩkire rĩu niĩ ndakĩrwo nĩ akĩingatwo twakĩrwo na nũngari mũirĩtu nĩ aingatwo gũtirĩ ũndũ tũngĩekire tiga ũgũkĩa twoire nĩ harĩ irio twahetwo mũthuri ũrĩa waiyĩrĩte nduthi wa kũrĩa Timaũ mũthuri ũcio nĩ atũreheire waru na indo ingĩ ciarĩ nyingĩ na andũ angĩ matũhete iheo ikĩra nũngari kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩu kĩoe mũndũ na magĩthiĩ na nũngari mũirĩtu ũcio rĩu akoretwo arĩ moko-inĩ ma tabarĩra ya njanjo kuma hĩndĩ ĩyo na ithuĩ rĩu nĩ tondũ mũrigo nĩ watũritũhĩra rĩu no nginya Ngai angĩatũteithirie na njĩra nene mũno nĩguo tũmenye andũ ao nĩ arĩkũ rĩu cũcũ nĩ wa ũcio cũcũ rora mwana ũcio rĩu tiga nanie rĩu ndĩrenda ũmũtarĩrie mwana ũcio arĩrĩte maithori magathira mũtwe na harĩ ona rũgano o rũraihu gũkwĩra kau nĩko kairĩtu kanya gũthiũ waku rĩu ta mwĩre nũ ũrĩa Nĩcikũ nĩ ũrĩa waciarĩte mami wanyu Esther Nyagũthiĩ ta mwĩre nake nũ ũrĩa rĩu no ũyũ nĩ mũrũ wa nyũkwa ũgũtwo Njoroge nĩwe maumanĩte thutha Njoroge nĩwe mũkũrũ ũgakĩmuma thutha no hakĩrĩ ũngĩ ũtarĩ ho ũrĩ mũciĩ wĩtagwo Peter Mũregwa ũrĩa warĩ mũkũrũ ũkĩra ũyũ Njoroge nĩ ũkũgeithia your sister ũguo nĩguo kũhana mwana ũcio onatũraga aikagio ta mũbira wa tenethi andũ mecirĩtie ndarĩ andũ ao na Ngai akĩrĩ o mwega nĩ mũhũrange nĩ maica ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru kaba ũhũrwo nĩ maica ũkĩmenyaga wĩna andũ anyu rĩu ũyũ nona nĩ agakenire nĩ gakinya kwao nĩ gakinya kwao rĩu ũgũkera atĩa takere kaũndũ kega nĩ tondũ rĩu kairĩtu gacũcũ gakwa rĩ
Kiha kiria urari nakio ati nduya andu anyu ri twi haha na twakwamukira na ngoro theru na ni tugwikira nawe matuku maria Ngai akuhe tondu Ngai ni uratugana na ni worikana wega na nikio muthenya wiho munene ni tondu wa Ngai kunginyanire nigetha nguone na ndiracokia ngatho ni ngwendete ciku. Wow. Kayak demo ini, sesuatu karena